John President, good to see you. Welcome. How are you? Thutha wa gũcemania na President Uhuru Kenyatta, minista wa maũndũ ma na nja wa bũrũri wa Amerika augĩte arĩ na mwĩhoko igũrũ rĩa gĩthurano kĩa mwaka tũrorete gũtabanio na njĩra ya ũiguano hatarĩ na kĩmenyano. Oigĩte nĩ akenetio nĩ mogarũrũku marĩa mekĩtwo kamĩtĩ-inĩ ya IEBC mbere ya gĩthurano, mũno makĩria na njĩra ya ũiguano. We are investing over $25 million in this year in order to support your electoral process coming into next year. Maũndũ marĩa mangĩatongoria marĩrĩirie nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia thayũ South Sudan na Somalia. Mbũtũ cia AMISOM iria ikoretwo ikĩhũrana na gĩkundi kĩa wĩkinaĩ kĩa Al-Shabab no igũthiĩ na mbere na wĩra wacio kũringana na atongoria aya. Kũrĩa South Sudan nakuo, atongoria maugĩte ũiguano gatagatĩ ka Riek Machar na Salva Kiir noguo ũndũ ũrĩa ũngĩcokia thayũ kũu South Sudan. The leaders of South Sudan have to live up to their responsibilities. They have to put the interests of their citizens first, and they have to refrain from violent and provocative acts. Bũrũri wa Amerika nĩ ũgũteithĩrĩria arĩa maumĩirwo nĩ thĩna kuumana na mbaara bũrũri-inĩ ũcio na nginya Somalia, o rĩrĩ maroria Kenya ĩthiĩ na mbere na gũcokia ahoyo ikaro Somalia, no meke ũguo na njĩra ya gĩtĩo. The new funds, the 138 million, will be used to provide food, water, and medicine to those in need. But I want to make this clear, and I particularly think it's important for the people back home. Icera rĩa John Kerry gũkũ bũrũri-inĩ rĩũkĩte rĩrĩ bũrũri ũrehaarĩria gũtabania gĩikaro kĩa wonjoria kĩa TICAD kĩrĩa gĩkanjia tarĩki 27 na gĩthire tarĩki 28 mweri ũyũ tũrĩ.